Hihi ni uri weyuria kana mwaka wa 1912 ni kwahuragwo mbica? Cemania na mwarimu Kimani uria uratutariria ikinya gwa ikinya uria kamera ciathundurirwo nginya miaka ya 2000 na uria ciahuthikaga miaka iyo ya tene, rugano rwake kugerera indo cia tene rugitucokia makinya maingi na thutha. No riu eyepiece ni weno ugukorora hau uguo wakira mundu ngwaci ni yahuraga mbica na Mohamed Amin. Ino Mohamed Amin we muhuri wa toy as a country guku gwitu twanaruta one of the most famous photo journalists ni ya 1959. Neno niyo kamera ire yatumire Kodak ya mass produce ro tondu hiyo kamera emwe niyo kamera ya mbere ku mass production. Hakinya ni gwika mathabu tumenyerete kumeka na machine cia kiriu cietagwo calculator iria ikoragwo nginya thimu-ini citu, no hihi miaka ya tene mathabu mekagwo na ki? Nyanya atiriri na riu no menya tha ici tuoyaga thimu ukauga sukari ni kilo 4 kongerera mucere kilo 3 ukagia kilo ciaku 7. bas riu haha ni guthiururuki ni tindo gwikatia haya yungehetirie ugutharia atia ungehetirie riu ri ni gucoka na thutha haha ukio-tharia yothe nigetha nginya coke ucokere 0 okay. Na cebero ya 1937 ino tugaithondeka uguo ino yekiragwo iratathi haha tugaithio uguo nacio tukite ici ciari cia cuma ino ni ya cuma tutoka cia plastic. Nyota wa mwarimu Kimani wa gwetha indo cia tene cia guthomithia arutwo ndwathireire hau, amu niethete kihiri gia thimu iria ciothe ciahuthiragwo miaka ya na hau kabere nginya riria kwageire mbuthi mwaka wa 2000. Wakeria mundu aingira akiuga harwa igone aingira ukahihinya hau nigetha ciringi yaku yakiingira ekuhe time ya ukiaria. Kwa ihinda ria miaka 7 riu arutwo aikiro itiganite makoretwo magicera guku Apollo Farm kuona monanio maya na kugunika namo na oho guthoma uria uthunduri ugarurite maundu. Oria miaka irathie igithongaga noguo maundu matiganite marathie magicenjagia tondu ni kugite na maundu matiganite ta magithomo ona nginya nenda cia ukinyaniria, uguo gukagia na maundu ngurani ma kuhuthika miturire-ini. Kuona ati Muthe Kimani ni agite na kanya ga gucokaniria indo cia maundu ma na hau kabere tugakenerera undu ucio nigetha ciana citu ikagia na maundu ma guthomaga namo. Ngiribotera Inooro TV kuma Dioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Njambi Wanjaũ.